Wega muno makiria nĩ gwĩtĩkĩra gũthiĩ na mbere na gũtwĩrora gũkũ kwa Inooro TV. Nĩtũkũmenyithĩtie nĩtũgũkorwo na ndereti cihandĩte wega ithaa rĩrĩa tũkoragwo na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ. Mũgeni witũ oĩkaine ta Veronica Maina nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ ũrĩa ũkoretwo nĩguo kana nĩyo ndeto ĩrĩa ĩkoretwo ĩrĩ nene mũno makĩria mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ. Ririkana o harĩa hothe ũrĩ no ũtwarĩrie kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nĩ igĩrĩ igĩrĩ inya inyanya inyanya kana nginya ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe. Namba ĩrĩa ũkũhũthĩra nĩ 0 7 0 6 5 3 5 3 5 3. Nĩ gũkorwo maũndũ marĩa twaragĩrĩria gũkũ kwa Inooro TV tũmaragĩrĩria nĩgetha makũgune we ũrĩ ta mwĩroreri wa ceceni ĩno ya Inooro TV. Karibu sana gũkũ kwa Inooro TV. Asante sana. Thank you mũno makĩria. Thank you mũno. Ĩĩ tũkĩanjĩrĩria na ndereti itũ mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, itanya rĩa kũnina ciama icio ciothe, ta rĩu ciama iria ininirwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ciama 12, nĩgetha ituĩke kĩama kĩmwe rĩ, nĩ rĩrĩkũ? Itanya rĩrĩa Jubilee ĩkoretwo narĩo ĩkĩenda kũnyitithania ciama ici nĩ kũgeria kũrehe umoja harĩ andũ a Kenya, yani kũrehe kũnyitanĩra kwa andũ a Kenya, nĩ tondũ siasa iria ikoretwo ikĩhũrwo bũrũri kahinda karĩa gakoretwo gathiangĩte kwa muda rĩu, gũkoretwo nĩ siasa irahũrwo ta gĩkabira. Gũgakorwo kĩama ũrona wakorwo nĩ TNA, ũngĩũria kĩama kĩu nĩ kĩao, ũkwĩrwo kĩama kĩu nĩ gĩa Gĩkũyũ. Woria URP, ũkerwo kĩama kĩu nĩ kĩa andũ a Rift Valley. Woria ODM, ũkerwo kĩama kĩu nĩ kĩa andũ a kuma kũrĩa Gĩthumo na Nyanza. Gũgakorwo atĩ siasa iria ikoretwo ikĩhũrwo bũrũri cithiĩte gũkuhĩrĩria ũkabira mũno, koguo ciama cikoretwo ikiundwo mo na ũkabira kũrĩ ideology. Koguo rĩu kũnyitithania ciama ici nĩ kwenda nĩ ũhoro wa president witũ na deputy president kwenda kũnyitithania andũ a Kenya nĩgetha tũtige gũtengana kũringana na region ĩrĩa mũndũ aumĩte, atĩ kama gakwa no gakorirwo nĩ karĩa karambĩrĩirio nĩ mama kana karambĩrĩirio nĩ mũndũ witũ. Gũkorwo atĩ no ũthiĩ metha-inĩ na ũikare na mũkenya ũrĩa ũngĩ na uge no twĩke siasa handũ hamwe na tũiguanĩre na tũhote kũgayana kĩrĩa gĩ Kenya. Na kumana na ũhoro ũcio, mũtongoria wa kĩama gĩa CORD Raila Odinga onake nĩ aheanire mawoni make igũrũ rĩa ndeto ĩyo. No uga atongoria nĩ kũgeria marageria gũcokia bũrũri na thutha rĩrĩa twarĩ kĩama-inĩ kĩmwe. Mawoni maku nĩ marĩkũ igũrũ rĩa ndeto ĩyo? Ũhoro ũcio ti wa ma ũrĩa Mheshimiwa Raila Odinga augire, nĩ tondũ rĩrĩ angĩkorwo ũhoro ũyũ wa kĩama gĩkĩ kĩa fomo kĩa Jubilee gĩa kũunganisha wa Kenya nĩ gũcokia andũ na thutha rĩ, to tũgĩkorirwo no tugire Ngeretha nĩ gũcokia macokagia andũ na thutha tondũ ciama ciao iria ciũĩkaine nene nĩ igĩrĩ. To tũkiugire America onao nĩ andũ macoketie na thutha tondũ thaa ici rĩ katwĩna presidential candidates cigana rũraya iria iramenyeka, US nĩ presidential candidate cigana twĩ nacio. Ti kuga atĩ mabũrũri macio matirĩ na demokrasia. In fact tũngĩaria ũhoro wa ma tũngiuga atĩrĩrĩ mabũrũri macio rĩ mena democracy ĩkoragwo ĩroretwo mũno, na democracy ĩyo ĩkoretwo ĩgĩtĩkĩria ciama ciothe ciĩkwo, ciama ciothe cikorwo cikĩregisterwo, na ũhoro wa kũunganisha ciama ici ũraunganishwo kwa mũndũ ũrĩa ũretĩkĩra kũunganishwo, kĩama kĩrĩa kĩretĩkĩra. Gũtirĩ mũndũ ũrabocwo, ona gũtirĩ amendment ĩkĩrĩtwo constitution nĩ kuga nĩ twacokia bũrũri one party, tũticoketie party ĩmwe. Constitution itũ ĩrathoma atĩ ona ũmũthĩ ũngĩenda kĩama kĩngĩ nĩ ũgũthiĩ kwĩ Mrs Lucy Ndung'u, registrar wa political parties, no mwĩre akwandĩkĩre kĩama kĩerũ. Koguo gũtirĩ gũcokio gũcoketio na thutha. Constitution ti njenjie, article 38 ya constitution ti njenjie. Mũkenya nĩ etĩkĩrĩtie gũkorwo na political opinion ĩrĩa angĩenda gũkorwo nayo. Koguo hau rĩ reke njuge ndanaria ma ĩ tondũ Kĩaria haha ũragweta mũtirĩ mũndũ ũrabocwo kana ũratindĩkĩrĩrio ingĩre rungu rwa kĩama gĩkĩ rĩ, ĩ mũteti ũrĩa nake ũrarora akona ndirĩ na ũngĩ wa gwĩka, ĩ tondũ rĩmwe ona kwa mũhiano hihi mũruti wĩra nĩ akĩandĩkagwo wĩra akerwo ĩkĩra kĩrore marũa-inĩ maya, wa gwĩkĩra kĩrore no ngũbutire, akona haha ndarĩ na wa gwĩka. Tondũ ndĩ na makũrĩ na mũteti ũkuona ndaga ũronire ndaga kũingĩra kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee wakwa nĩ wathira, koguo ndirĩ na ũngĩ wa gwĩka tiga kũingĩra kĩama-inĩ kĩrĩkũ? Kĩama-inĩ gĩkĩ kĩa Jubilee. Ndigwĩciria ũguo nĩ ma. Andũ arĩa makoretwo magĩũka Jubilee mokĩte actually na gĩkeno kĩingĩ, Tondũ nĩ maronire siasa ĩngĩ ĩngĩhota kwendereza maica ma mũkenya na ĩteithie mũkenya atigage kũigua ta aratigwo na thutha nĩ thirikari. Gaka nĩ kamweke kahingũrĩte njĩra nĩ tondũ karahe nafasi kũrĩ akenya mahote gũkorwo no participate kũrĩ thirikari ĩrĩa ĩgũkorwo ĩgĩatha andũ. Na ta njĩra atĩrĩrĩ, ko president witũ nĩ mũndũ ũtarĩ na ngoro theru ũhoro-inĩ ũyũ mena deputy president rĩ, no mahingũrĩre andũ angĩ a na nja mamere, tondũ akenya nĩ maiguĩte matarĩ akenu mũno nĩ kũigua ta mataragaĩrwo indo equally rĩ, makamahingũrĩra rĩ, ko nĩ makoretwo na ngoro ĩngĩ rĩ, no mamahingũrĩre gacĩra kau, tondũ gaka gacĩra kaugĩte atĩrĩrĩ, mũndũ akorwo wĩ Mombatha ũingĩre, nĩ twakũhe nafasi ũingĩre thirikari-inĩ, akorwo wĩ Turukana twakũhe nafasi, akorwo wĩ Kisumu nĩ twakũhe nafasi. Kai ĩyo ĩngĩkĩoneka good faith yatanire into bad faith yata. Turore mĩhiano ĩigana ũna mũno makĩria gĩcigo gĩa gatagatĩ wa bũrũri kana Central Kenya. Mwena ũcio kana gĩcigo kĩu nĩ gĩkorwo kĩnyitĩte President Uhuru Muigai wa Kenyatta mbaru na njĩra nene, ona gĩthurano kĩa mwaka wa 2013 nĩ mamũthurire na njĩra nene mũno makĩria. No rĩu rĩrĩa ciama icio ingĩ ciothe cioka ciaingĩra harĩ kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee rĩ, mũndũ wĩ Central Kenya mũteti ũtakaheo tigiti wa kĩama kĩu rĩ, akarora nakũ? Reke tuge atĩrĩrĩ, ona ũngĩrora gĩthurano gĩekwo kwĩna ciama tuge ta 20, tondũ ta rĩu Kenya ĩrĩ ciama ta 58 ũguo kana towards 60, akorwo gũtirĩ cira, akorwo nĩ kũrĩ ciraregistirwo wiki cigĩrĩ ithirĩte rĩ, ona kũrĩ na ciama icio ciothe rĩ, kĩũria kĩrĩa twagĩrĩire kwĩyũria nĩ atĩrĩrĩ, IBC yarĩkia gĩthurano rĩ, nĩ andũ aigana maingĩraga mũjumbe wa constituency? Nĩ ũmwe kana nĩ erĩ? Mũico nĩ ũcio nĩ ũmwe. Gũtirĩ constituency ĩtĩkagĩrio kũrũgamĩrĩrwo nĩ andũ aigana, nĩ MP erĩ, ĩrũgamagĩrĩrwo nĩ mũjumbe ũcio ũmwe. Kĩndũ kĩrĩa kĩagĩrĩire kũrorwo mũno na gĩcungĩtwo mũno constitution ĩgĩthondekwo rĩ, nĩ sheria iria cigũcoka gũ control nomination. Tondũ ta ũmũthĩ nĩ ũiguire president witũ akiuga atĩrĩrĩ, Jubilee ĩrawakilisha na ĩkahinyĩrĩria nĩ ĩrenda IEBC ĩkoragwo ĩgĩteithĩrĩria ũhoro wa nomination kĩama-inĩ. Kũu nĩ kuga atĩa? Atĩ ĩrenda Jubilee ĩrenda ũndũ ũrĩa very fair. Koguo mũjumbe wothe ũramenya niĩ ndĩna support ya andũ gũkũ thĩ rĩ, ndagĩrĩire gũkorwo na guoya. No ũngĩkorwo nĩ ũramenya nĩ ũretigĩra atĩ gacapoti gakwa kana niĩ hũthagĩra kaũkora, ndũĩ kũrĩ andũ mahũthagĩra kokora akageria gwĩka maũndũ marĩa megũtũma nomination ĩmwĩtĩkĩre kana ĩtĩkĩre aforce nomination kana ahenanie nomination kana eke maũndũ tuge ta violence thĩinĩ wa nomination nĩgetha aheo tigiti rĩ, ũngĩkorwo mũjumbe wĩ level ĩyo rĩ, hĩndĩ ĩyo no wĩtigĩre, tondũ gwakĩrehwo fair play rĩ, nĩ wamenya ndũngĩkĩhota gũkaumĩria mwena ũrĩa ũngĩ na gatigiti, ndũngiumĩria. No rĩu rĩ, ta rĩu tũngĩrora Central Kenya rĩ, ũrĩa ũkaheo tigiti ya kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee no kaingĩ mũno makĩria maita marĩa maingĩ ona ũrĩa ũtakaheo tigiti ũcio rĩ, harĩa igũrũ agakorwo akĩnyita mbaru President Uhuru Muigai wa Kenyatta na mũnini wake William Ruto. Ũcio tondũ harĩa mbere nĩ maraiguanĩra no gũkũ thĩ matiraiguanĩra nĩ ũndũ wa tigiti ũrĩa marahũranĩra gĩturwa nakĩo rĩ, akahũthĩra kĩama kĩrĩkũ? Kũhũthĩra kĩama kĩrĩkũ gũka compete? Jubilee rĩ, Jubilee yaunganisha ciama 12. No tigiti ona assume yaunganisha ciama 15 kana 20. Balance ya ciama iria citigara Kenya rĩ, nĩ cigana? Ndakũhe 58. Nĩcio njũĩ ciĩ kwa registrar. Nĩ tigĩtie ciama ingĩ 38. Mũndũ no akorwo na selection. No tũrauga atĩrĩrĩ, reason ĩrĩa andũ makorirwo na twama tũnini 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 rĩ, nĩ tondũ nĩ monire haha nĩ ngũtunywo tigiti na nĩ aheo mũndũ, hihi nĩ arĩhire, arĩha kĩmahĩtia, arĩha ta hongo, aneo tigiti. Koguo kona atĩrĩrĩ, kama karĩa nĩ gakandeithia ĩ, tondũ haha ndekwo ũru rĩ, nĩ ngarũga ha harĩa. No ta njĩra atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo nomination wahotwo gĩceria, ũhotwo fair, ũhotwo atĩ ona mũngĩcindanĩra kũ nĩ wahotwo rĩ, ona wathiĩ kwa IEBC rĩ, gĩthurano kĩnene gĩekwo rĩ, nĩ ũkaimbuka ona wauma kĩama kĩnini. No ndũĩ tigiti haha gĩthurano gĩkĩ gĩa tigiti, gĩthurano kĩu kĩratabanio nĩ kĩama kĩu. Kĩratabanio nĩ kĩama. Tũtingĩhanania hihi na tuge atĩ mũingĩ wa gĩcigo kĩu no hae gũkorwo gĩgũthura o ũrĩa ũtanathurwo. Tondu tigiti wa kiama giki uhoro ucio uratabania ni kiama kiri giki. Jubilee uria ikoretwo igika nigetha babanue hau ri. Ta riu ungirora Jubilee Alliance Party kuma riria yabomirwo ri, ithurano iria tuthiite cia gutabania tigiti wa kiama ri, ithurano icio tuciikaga na register ya IEBC. Na twikaga na register ya IEBC niki? Tondu andu aya me register-ini ya IEBC ri nio magathi guthurana muthenya munene. Koguo matuhe indication ni ati ni Njeri wa wina tigiti ino ri, most likely akorwo public iyo yukire ya thura Njeri ri, kwina likelihood nene ati o uguo register iyo yuma tondu no ikahuthirwo ni IEBC ri, ako Njeri haha ni aibuka mshindi ri, ona haria ni most likely ni akaibuka mshindi ona acindana na mundu ungi. Koguo ingĩenda kuga atiriri, uhoro uyu wothe wa debate ya gwitigira tondu tukoretwo tugika siasa ya guoya ukoretwo uriho ni undu wa nomination kwaga gwikwo wega, na nicio uraigua munene president na deputy magicokera na magacokera o kuringana na wendi wao na wendi wa Jubilee ni ati nomination cikwo ni IEBC nigetha ikorwo ci free na cikorwo ci fair na cikorwo ci transparent, igakorwo mundu wothe ni ararora na akona kweri ng'ania ni aracindire tigiti ya kiama. Makaria uguo makiheana ndumiriri ciao muthenya wa muthenya ni maugire muteti oro wothe ndakahuthira ritwa ria President Kenyatta na ndakahuthira ritwa ria munini wake William Ruto. Kuria atongoria matiganite megukorwo makinyita mbaru atongoria no hihi marahuthira ciama igiri itiganite ri magathi gutabania campaign kundu ta kuu atia? Ngwiciria hau hatinanyitwo wega uria mekuminaga. President ekuminaga atiriri, kuri andu marahuthira ritwa riake guka kuga atiriri, president araugire Kamau niwe ukarugama governor Nairobi, auga ndarenda kuhuthirwo ritwa riake ku endorse candidate. Ti ati ndarenda kuhuthirwo ritwa riake siasa igikwo, tondu riri ritwa ria president na ria deputy no nginya rikahuthirwo siasa riria igakorwo igikwo, tondu ingĩgĩkorwo niĩ ndĩra support presidential candidate wakwa ni President Uhuru Kenyatta ri, hatirĩ thĩna wa niĩ ta mwana siasa for instance kuhuthira ritwa riu. No thĩna nĩ gũka ũkera andũ atĩrĩrĩ, Kajiado County president araugire Jubilee irenda ng'ania, macio nĩ mahĩtia, tondu hau nĩ wahuthira ritwa mahi wahuthira ritwa mahĩtia kwihe advantage na most likely kuhenia andu na kuhuthira ritwa riu nigetha we ukorwo mbere ya aria angĩ. Koguo ni haha uhoro wa presidential candidate wa riri, candidate tuge wa county, candidate wa constituency, candidate wa ward, ti wega guka kiama-inĩ tondu kiama nĩ ta brothers and sisters, nĩ ta ciana cia nyina ũmwe. We wagĩũka wauga niĩ nĩ nyendetwo mũno nĩkĩ, mbere ya twĩke nomination tuone arĩa marachaguana rĩ. Ona president nĩ acicitizire mũno auga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ mũtĩ ũcio na munini wakwa arĩ mũtĩ ũcio, ĩyo nĩ mĩtĩ igana toto nĩ mĩtĩ ĩrĩ. Koguo tiga gũtũhũthĩra marĩtwa maitũ gũthi kwĩre andũ na kũhenia andũ atĩrĩrĩ, niĩ president nĩ araugire nduĩke governor wa Nairobi kana governor wa Mombatha. Asante. Katombe tuwe thimu turahurira mundu gwitwo Kirobi. Kwahana atia Kirobi? Utina uru my brother Muriuki wa Mucoki. Ni Kirobi kuma mwena uyu wa Mai Mahiu na Naivasha ndageithi mugeni witu Muriuki. Oneho. Na ndamurutira ngũbio no korwo ndirĩ nayo nĩ tondũ wa gũtũtarĩria ũhoro wa ũmũthĩ wa ũrĩa kĩama kĩa Jubilee kĩrirwo nĩ president. Na Muriuki wa Mucoki ĩ, niĩ nĩ ndĩrakorwo na concern ingĩenda mũtaaramu atũteithĩrĩrie. Tondũ kwĩrirwo atĩ kũratuĩka atĩ gũgĩkinya mweri wa ĩtandatũ next year atĩ nomination cibatiĩ gũkorwo ciĩkĩtwo cia ciama ciothe. Muriuki wa Mucoki ngoria mũndũ angĩkorwo rĩngĩ ena kĩoneki na ndana nominatwo thĩinĩ wa kĩama fulani rĩ, hĩndĩ ĩyo mũndũ nĩ agakorwo na kamweke ga gũthiĩ kĩama kĩngĩ kana ũhoro ũcio ũgakorwo wĩ mũthiru. Kĩũria kĩu kĩngĩ Muriuki wa Mucoki ĩ, thengi muno, iyo ni yarenge kana ningĩ harĩ mũndũ ũngĩ ũratũhũrĩra ũgwĩtwo Kagotho kuma kũrĩa Gĩkambura. Kũhana atĩa Kagotho? Ndĩ mwega mũno Muriuki. Thiĩ na mbere na mawoni kana kĩũria. Njĩtagwo Kagotho wa Wanjũĩ haha kĩrathimo mbucĩrĩ Gĩkambura. Niĩ ngwendaga kuga atĩrĩrĩ, rĩu tondũ nĩ igĩturanĩirwo ũguo rĩ, o hau ona Muriuki nĩ ũkũrĩtie ũguo rĩ, andũ aya arĩa makagwa kuma kĩama-inĩ gĩkĩ tondũ rĩu nĩ ũĩ haha rĩu ndakũhũthĩrwo hinya mũingĩ mũno nĩgetha mũndũ aingĩre. Nĩwe waingĩra rĩu na Jubilee we nĩ ta ũgakorwo rĩu ũkĩrĩ mũtongoria. Andũ aya ngiri Hau nĩho ndĩrenda ũmũrie wega rĩ. Maratũka meke atĩa tondũ no kinya andũ aya makĩũrĩre kĩama ingĩ kana morĩre kĩama kĩngĩ ona okorwo nĩ kĩama kĩngĩ kĩa mũng'ethanĩro. Ĩ tondũ mũndũ no arakĩenda akĩhũranĩre gĩtĩ. Na rĩu ũmenye we ũngĩkĩhĩngĩcĩrwo rĩu haha gũtuĩke atĩ nĩwe wagĩthurwo ũmenye nĩwe ũgũgĩthurwo itũra rĩothe kana tũkiuge area ya kwanyu. Andũ hau nĩ marorete hagathiĩ atĩa nĩgetha andũ aitũ matikae kũra. Woguo ũratwarĩria kuma mwena ũrĩkũ? Thimũ ya Kagotho nĩ ĩgwĩka ta yaregeka no nĩtwakinyita kĩũria gĩake. Harĩ mũndũ ũngĩ ũgwĩtwo Kaniaru nake. Ndĩ mwega Mũcoki. Ndĩ mwega mũno, thiĩ na mbere na kĩũria kana mawoni. Kĩũria gĩakwa nĩ mũnene wa kothi nĩ ekugĩte atĩrĩrĩ. Register no mũhaka ĩcenjio. Na rĩu niĩ ndĩrona register ĩngĩcenjio kweri kwĩna ihinda rĩngĩkorwo rĩho kweri. Nĩ kĩũria gĩakwa nĩ kĩu njũrĩrie mũtaaramu ũcio. Thank you mũno. Asante sana, nĩtũgũkorwo tũkĩrongoreria ciũria icio ciothe. No mbere ya tũcoketie ciũria, ngwendaga kũmenya ta rĩu thutha wa nominations rĩ, mũndũ mũna rĩngĩ nĩ aheo tigiti wa kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee. No rĩu nĩ hagĩa ũngĩ nake weyumĩria hihi na kĩama kĩngĩ ũguo kũgwetete, nake nĩ arenda gĩturwa oro kĩu, no ateti aya erĩ rĩ maranyita mbaru President Uhuru Muigai Kenyatta. Thutha ũcio atongoria moka kaunti ĩyo kana gĩcigo kĩu gwĩka campaign rĩ, nĩ magĩthiaga hamwe. President Uhuru wa Kenyatta na mũnini wake rĩ, nĩ mũtongoria ũrĩkũ makanyita mbaru na erĩ magakorwo makĩmanyita mbaru? No harĩa ũmwe wao arĩ na kĩama kĩao kĩa Jubilee na ũcio ũngĩ arĩ na kĩama kĩngĩ, no erĩ nĩo maranyita mbaru. Ingĩenda kuga atĩrĩrĩ, gĩtũmi kĩrĩa kĩama gĩkĩ kĩratũmire ciama ici ingĩ ciothe citukanĩrwo hamwe cikare gĩkabu kĩmwe rĩ, nĩgetha number one gũkorwo na clarity, kĩrĩa ingiuga kĩrĩa ingĩta clarity, gũkorwo na rĩrĩ raini ĩramenyeka wega atĩrĩrĩ ĩno nĩ Jubilee na ĩno ti kĩ ti Jubilee. Na tũngĩrora siasa cia o kũndũ o kũndũ Kenya rĩ, ta rĩu ingĩkũria atĩrĩrĩ, ũmũthĩ ũyũ mbere ya kinya kĩama gĩkĩ kĩbomwo rĩ, ũngĩthiĩ Gĩthumo rĩ, ũvaĩ rĩ, ũvaĩ na ODM na mũndũ ũngĩ avaĩ kũu na ona uga Wiper na ũngĩ avaĩ na Jubilee. Ingĩkũria rĩu thaa ici rĩ, nũ ũngĩwina rĩ, ũngĩnjokeria atĩa? Nũ ũkũwina? Nĩ ũrĩa Nĩ ũrĩa wa kĩ? Wanyitirwo mbaru nĩ kĩama kĩrĩa kĩũĩkaine mũno. Kĩrĩa kĩũĩkaine mũno kũu na nĩ ODM. Koguo ona hingĩte maitho rĩ, no ngwĩre thaa ici. Ndaingĩra hana kĩama kĩrĩa most likely gĩkũwina nĩ kĩna. Wathiĩ Ikamba-inĩ rĩ, o ũndũ ũcio noguo gũthiĩ ũkũhana. Na wathiĩ Central Kenya. Wathiĩ Central Kenya rĩ, ona ũmũthĩ ũyũ mbere ya kinya kĩama kĩbomwo, wavaĩ na tigiti ya Jubilee, nĩ ta rũgano rũrĩa rwa Kabete rwa Waititu. Wavaĩ na tigiti ya Jubilee, Jubilee ĩyo tigiti nĩ ũgwĩka atĩa? Nĩ ũkũmĩnyita gũgũtwara thĩinĩ wa parliament. Koguo rĩ, kĩama kĩa Jubilee gĩtiroka kuga atĩrĩrĩ, tĩrĩ gĩacenjia demography ĩyo mũno mũno mũno. Ũrĩa gĩeka rĩ, nĩ kĩanyitithania na kĩamĩtua strong. Na kũndũ kũmwe ũngĩrora ta 2013 rĩ, kũrĩ constituency ciaruzirwo nĩ ũndũ wa TNA kũrũgama na tigiti, kũrũgamia candidate, URP kũrũgamia candidate. Ta rora Lang'ata. Lang'ata yathire nao, Lang'ata rĩ gwathire nao. Lang'ata gwathire na ODM. No ũngĩatukanĩrire kura cia TNA no tukanie kura cia URP rĩ, kura icio ciothe ciacindĩte mũndũ wa ODM na kũnene kũnene kũnene. Koguo rationale ya kĩama gĩkĩ nĩ kuga atĩrĩrĩ, kwĩ mĩtĩ yateirwo na zones ciateirwo 2013 na citiateirwo nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ wa kwaga kĩ? Kũnyitana. Rĩu kĩama gĩkĩ kĩanyitana rĩ, ũrĩa gũkũhanĩka nĩ atĩrĩrĩ, gũgũkorwo na strong force. Haya, mũndũ ũyũ wa lose nĩwe mũramaka, ũramaka mũno nĩwe ũrĩa wa lose. Na boy nĩ njugire atĩrĩrĩ, gũgũkorwo na ciama ingĩ. Kwĩna ciama ingĩ nini. No ona mũndũ ũcio avae against candidate wa Jubilee, most likely in certain zones, ndekũhota gwĩka atĩa? Ndekũhota kũhota mũndũ wa Jubilee, tondũ still nĩ ekũbatara ũiguano wa gũkũ. Koguo niĩ ũrĩa ingĩra mwana siasa wothe nĩ atĩrĩrĩ, wethiĩ grassroots, tondũ president na deputy rĩ nĩ committed, marenda process ĩkorwo ĩrĩ very fair. Koguo mũndũ agĩrĩire athiĩ grassroots, Kira campaign fanya kazi kwa ground. Yes. Akorwo arĩ mbere. Tiga gwĩtigĩra wĩra wa grassroots. Thiĩ ũrie mwananchi nũ mũrenda gũkũ, convince mwananchi. That is always my word. Thiĩ convince mũndũ ũrĩa wĩ harĩa thĩ agũthura, tondũ ũrĩa Jubilee ĩrera andũ nĩ atĩrĩrĩ, wona mwananchi auga we nĩwe marenda, gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ũtunywo tigiti ĩyo. Thank you mũno. Kĩũria gĩa Kĩrobi ndĩrona ta twacokeria hau, tondũ nake ekũrĩtie arĩa angĩ mangĩenda kũrũgama na ciama ingĩ mangĩrora nako. Mũndũ gwĩtwo Kagotho rĩ, onake nĩ ekũrĩtie harĩ kĩũria kĩmwe oria ũhoro wa kana mũndũ nĩ agakorwo na nafasi na time, na kĩũria kĩu nĩ important tondũ kĩũria kĩu nĩ gĩa gĩceria mũno. Ũhoro wa nĩ ngũcokia ũhoro wa register. No harĩ mũndũ woria atĩrĩrĩ, nĩ mũndũ aimwo tigiti ĩno ya Jubilee rĩ, nĩ ũgakorwo na nafasi ya kũrũga kũrĩa, tondũ siasa ĩyo rĩ nĩ siasa ĩrĩa ndĩrakwĩra ya guoya. Rĩu rĩ ingiuga atĩrĩrĩ, number 1, IBC nĩ ĩrĩ mawatho. Ona thaa ici nĩ matũheaga deadline makauga mũrehe candidate wanyu by 20th. Wona wakorwo kĩama gĩakwa gĩtitwarĩte candidate rĩ, 21st ndũngĩtwara candidate. Waga gũtwara by 20th deadline ĩrĩa ĩheanĩtwo ndũkamũtwara. Sheria ĩyo ona nĩ ĩrenda gũcenjio rĩu right now. Party cikũheo mũthenya ũmwe cirĩragwo on this day inyuothe mũrehe kĩ? Andũ anyu. Mũrehe andũ anyu. Nĩ kũmina atĩa? Sheria yo nyene rĩ, outside Jubilee now, sheria ya ithurano rĩ, ĩrĩrehe ũndũ reform ĩyo ĩngĩtĩkĩrĩka, ĩrĩrehe ũndũ mũndũ ndakahota kũrũgarũgaga kĩama hapa na pale hapa na pale. Koguo nĩ kũmina atĩa? Mũndũ arerwo coka kũrĩa kũ mashinani, warĩrie andũ, warĩrie ahũra a kura. Thank you mũno. Kaniaru nake aroria ũhoro wa register. Reke njokie ũhoro wa register. Register rĩ, ona nĩ njĩtĩkĩtie ta Kaniaru atĩrĩrĩ, thaa ici tũtingĩambia gũcenjania register ĩyo, tondũ register ĩyo nĩ wĩra mũnene mũno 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 wa registration, kũ verify marĩtwa, gũgacoka kũruta final register na ĩkorwo ĩrĩ tayari many months before gĩthurano, tondũ ĩngĩtĩkĩrio register ĩgathondekagwo hakuhĩ na kĩthurano rĩ, ĩgũthũkio mũno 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 na ĩingĩrio marĩtwa matagĩrĩire, tondũ ndĩkũgĩa na thaa cia kũverifywo, ndĩkũgĩa na thaa ya kũrorwo kana marĩtwa macio nĩ andũ existing kana nĩ andũ makuire. Register gũ clean nĩ process ĩtĩkaga a very long time, na kũ make sure atĩ mũndũ ũcio wandĩkĩtwo hau kwa register nĩ mũhũri wa kura rĩ, atĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ existing na ti mũndũ fake. Ũguo rauga tũgũthiĩ nayo gĩthurano kĩa 2017. Koguo ithuĩ Jubilee, ona Jubilee ĩrauga register ndĩagĩrĩire gũkorwo ĩkĩ-interfere nayo, tondũ mũndũ ũrĩa ũrenda kũ-interfere na register hakuhĩ na gĩthurano most likely ndarĩ na nia njega. Yaikara ũguo ĩrĩ rĩ, kũrĩ andũ hihi mathuranire gĩthurano kĩu kĩngĩ matirĩ muoyo, kũrĩ andũ mathuranire hĩndĩ ĩngĩ matakahota gũkorwo magĩthurana mwaka tũrorete. Rĩu rĩ, ĩyo nĩ ĩthondekagwo tondũ mũndũ ũkuĩte ndagĩrĩire gũthurana, ĩyo ti sheria. Gĩthurano gĩkagwo nĩ andũ arĩa me muoyo, niĩ nawe, kahinda mbere ya mwathani atweherie thĩ ĩno. Ũrĩa Kaniaru ĩkũragio nĩ ũhoro wa rĩrĩ, kana nĩ twagĩrĩire kwambĩrĩria gũthondeka register njerũ afresh ĩrĩa existing nĩ ĩrutagwo, tondũ mũndũ angĩkorwo akuĩte ndagĩrĩire gũkorwo agĩ-show up gĩthurano-inĩ, ĩyo nĩ ĩcleanagwo na ndagĩrĩire gũkorwo agĩ participate in the general. Thank you mũno. Kĩama gĩkĩ kĩa Jubilee to rĩu nĩ gĩa kĩanjia rĩ, nĩ gĩgĩciarirwo na rĩu nĩ kĩanjia rĩ, nĩkĩo gĩgũkorwo gĩkĩhũthĩka nĩ mũtongoria wa bũrũri na mũnini wake hĩndĩ ya gĩthurano gĩa 2017. Ĩ thutha ũcio rĩ, gũgathiĩ atĩa? Thutha wa 2017? Nĩ ũndũ wa 2022, tondũ makĩbanganĩte mwaka wa 2022 nake William Ruto nĩwe ũgoka aiyũkie gĩturwa kĩu. Reke njuge atĩrĩrĩ, philosophy ĩmwe ĩrĩa ĩratũma kĩama gĩkĩ gĩthondekwo rĩ, nĩgetha gũtigage gũtuĩkaga o gĩthurano na kĩama. Kĩama gĩkĩ kĩrathondekwo nĩgetha kĩdumu, gĩkorwo nĩ kĩama atĩrĩrĩ, nĩ gĩgũthondeka political ideology. Kenyans mangĩmenya na maugage atĩrĩrĩ, Jubilee ĩtĩkĩtie A B C D. Ũrĩa ũroraga Conservative Party ũmũthĩ, ũkamenya Conservative ĩminĩte atĩrĩrĩ, matiĩtĩkagĩra maũndũ ma abortion, matiĩtĩkagĩra maũndũ ma gay na homosexuality, marĩ philosophy na ideology. Koguo kĩama gĩkĩ gĩtigũthira baada ya 2017. Kĩama gĩkĩ kĩrakwo nĩgetha mũthingi wa kĩama gĩkĩ ũthiĩ into the next the no next century, gĩtuĩke nĩ kĩama gĩgũikara na kĩhote tondũ tũtingĩhota kũmatua democracy angĩkorwo hĩndĩ ciothe rĩ, o mĩaka 5 ũgathondeka kama. Ũgekĩra ka briefcase. Mĩaka ĩngĩ ĩtano ũgoka ũgathondeka kama. Ũgaka institution cia democracy within the party. Rĩu kĩama gĩkĩ gĩtanyĩte atĩrĩrĩ, gĩgwakwo mũthingi, mũthingi mũrũmu, mũthingi ũrĩa advance agoka uga atĩrĩrĩ, tũrakinyĩte hana, rĩu tũrenda gũgĩtwara tara haha. Thima kũringana na ũguo ũrauga kaingĩ ciama ici ikoragwo igĩthiĩ igĩcenjagia o thutha wa mĩaka ĩtano hĩndĩ ya gĩthurano, tondũ harĩ ũteti nĩ ũhoro wĩgiĩ survival. Gũtirĩ mũndũ ũtarenda gũkorwo arĩ harĩa mbere, na angĩkorwo gũkorwo hau mbere gũkuga ũcenjie kĩama rĩ, nĩguo ateti megwĩka. Na nĩkĩo hihi maikaraga magĩcenjagia magĩcenjagia magĩcenjagia. Ithuĩ nĩtũkinyĩte ta bũrũri wa Kenya harĩa tũngiuga gũkorwo na ciama igĩrĩ nene ta mũhiano ũcio waheana bũrũri wa Britain na nginya bũrũri wa America. Ingiuga atĩrĩrĩ, gũkinya nĩ andũ mangĩkinya handũ mauge nĩ tũmacuire na no nginya twĩtĩkĩre institution citũ cimacue. Nĩ nĩ ũndũ wa kĩ? 1980 rĩ, TV ĩno ĩronwo haha ũmũthĩ rĩ, nĩyo yonagwo. Technology nĩ ĩhũthagĩrwo ũmũthĩ, nĩyo ĩrahũthagĩrwo anĩango, tiyo. Tondũ nĩ twĩtĩkĩrĩte technology ĩyo, tũkũ advance nayo. Tuona ĩgĩcenjia, tũgatwara ciana citũ thukuru, tũkamera thomai ĩyo njererũ nĩgetha tũtigatigwo na thutha nĩ bũrũri, nĩ mabũrũri maya mangĩ. Koguo na ũhoro wa kĩama na ũhoro wa siasa rĩ, twagĩrĩire gũkinya handũ hau hakuga atĩrĩrĩ, rĩu rĩ nĩ tũmacuire. Kuma independence rĩ nĩ over 50 years. Kaĩ tũtangĩaka institutions irĩteithagia andũ kũnyitana, kũungana, twendereze bũrũri. Handũ ha gwakaga institution ya kuga atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa ndĩaga tigiti no banga ngoya, kana njoe mwaki ngacine indo barabara. Koguo no nginya tũkorwo na leadership na vision ĩkũhota gũtwarithia andũ hau hangĩ. Asante sana. Thank you mũno makĩria nĩ ũndũ gũkũ Inooro TV atũgĩtaũkĩrwo igũrũ rĩa ikinya rĩrĩa rĩkinyũkĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana. Thank you mũno na nĩ ũndũ wa gũgĩtwĩta na mũrathimwo mũno, na nĩ tũrahoya akenya othe matũjoini Jubilee twake bũrũri, tondũ ĩno noyo njĩra ya gwaka bũrũri. Asante sana. Asante sana. Thank you mũno makĩria. Inani ngĩgĩtagwo Mũriũki wa Mũcoki, ti kũrĩkia tũrarĩkia gĩkũnjo gĩkĩ mohoro. Winrose Wangũi arĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ wa studio harĩa tũgũkorwo tũgĩkũrehera mangĩ marĩa tũgĩtigarĩirie metha itũ ya mohoro, tũcoke thutha ũcio tũkĩrĩkĩrĩrie gĩkũnjo gĩkĩ kĩa mohoro. Ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra kũnyitanĩra na ithuĩ na nginya kũria ciũria icio ciothe wakorwo woria.